Hello. Thank you muno mwiroreri wa KTG Official gatho cia mwanya ni tondu wa gukorwo hamwe nani ugetekera gu subscribe YouTube channel ni yakwa KTG Official na ni ndirakena muno ni tondu wa maundu maria mwikite. Thank you ni tondu wa kuni support na njira nene muno. Thank you ni tondu wa gu support ministry no ndinayo. Thank you ni tondu wa gu subscribe da kuhoera Ngai onawe kuri otindaga mwathani arotuma andu magu support mwathani arotuma andu makunyitirira na wira uria wikaga Ngai arorathima wira wa moko maku Ngai akurathime na gwike wega na ona riu no nguguthaitha tu uhe kiheo ya gu subscribe tukinyite 8,000 reke tukinye 10,000 na tune na kuna tuthie na uhoro ucio korwo wa kugocerwo Ngai amurathime na mwike wega na ni twagiuka muthenya wa muthi ni tuoka na tuoka na full force tutirigete gwika show hapa na ni ndaiguire mukijambia muno na apostle muraragiririo niki muraragiriria kia mutumia ati akamutungu ni murademire no ningi riu ni ndirakimwe na apostle bara yanyu riu ndingihota ni bara ndito ni bara ndito itangihota kuingirira ni ndiramiona guku ni ndito na ni ndirakiona nginya eroreri marauga na niguciria ni ngondeinwo ni undu wanyu mumenye ndi murawi he muthuri ranjire ndi murawi muthuri ucio ni ngondeinwo ni undu wanyu tondu ni ndona twahota gukuria kaundu ta ministry ona andu ni makoretwo makiuga haha uguo tigai gwikira kindu gitari ho mundu ni single no ni single. What are we waiting for? With who? Apostle ni single wewe single reu Apostle atwiririe atiriri mundu ahoyaga Ngai acokio riu nie ndiagire ni gukorwo ngihoya rubaru rwakwa njagirirwo ni kuhoya Ngai njokio mucie haria rubaru rwekirwo haria rwekirwo ati rubaru asa neruo tuthikiririe ngutaririe nduratarirwo atiriri ni muthuri uyo mundu rume akiumbo ahanaga muraika ni ithagu no thikiririe na the part ationgore na part ya mundu rume ni rutumo ndikio kana ni uyu guo kana ni wa geria gufara part iriku the secret code of the private and confidential yes he handu irutumo ina wewe ni ufandikaga indo baritwa baingi muno wembo riu ate part iyo ri niyo yatinirio igikirwo ha nikio riu yatinirio na igicokia gitumwo we rubaru-ini ni hawona rutumo ate tazokera ndeto icio the part the secret capacity code the biblical code the massive the masculate the masculine riu ri part iyo ri niyo yatinirio gicunji igicoka ene Ngai rutuba ruru koragwo wendi uri rutuba ndigo kwenda ndekuonia ni ukonio ni uhende yo ri tondu Ngai ni akuhe mundu ri tondu Ngai ni akuhe mundu waku ri andu othe ni mari rutumo yes every man over here and producer ni oyo guo tene kuri ndumo ni hari rutumo rwi hau rukoragwo riu ni ho harutwo ri Ngai akihatuma agicoka agikira mundu gwitwo UK nyama iyo riu akimikira hau nikio nyama ici cigucanagia nikio etagwo nyama yakwa yes na mahindi mokagira ku atire handu he mahindi ni riguo ndirerirwo ni muthuri ucio na muthuri ucio ni ndiwe riu hau no ni muthuri mukuru muthuri wina kirira na muthuri we mandiko no anyita riu ri thiwethe nyama yaku no kai iwe thiwethe mundu waku no riu ri Ngai ekaga undu wothe nyama ri ungimenya niguo turerirwo by the way Ngai ekaga undu wothe na gitumi Ngai niwe kiria giatumire akurehe handa niwe kiria giratumire arehe apostle haha
nĩũndũ especially through nĩũndũ wa ministry no korwo ĩno nĩyo nyama ya ya Rutumo yes nĩ ngũmwĩra maũndũ marĩa ũrauga no nĩ ndekĩra disclaimer maũndũ macio ti mũrũgamo wakwa niĩ ti mũrũgamo wakwa nĩ mũrũgamo wa Saimo na nĩ ndĩrakĩiguire mũcambĩria mũranjambĩria naguo ti mũhũthũ ũngĩona mũndũ gũcambagia nĩ akwendete wona Apostle ũmwĩre mwĩna gĩcambio gĩtarĩ kĩega mũrĩ inyuerĩ rĩu ndakwĩra mbara yanyu ndingĩingĩrĩra tondũ harĩa yambĩrĩirie in fact ona Apostle nĩ aratheririe araugire tũrĩkanagĩria haha we wĩ mũire Ngendia kwaria mũno no rĩu rĩ wĩ mũira ndirĩ mũira tarĩu ira tũtinatindana kaira tũratindire nawe iyo twatindire nawe Saimo na maũndũ matarĩ mega thutha ndikwĩrĩga aca niĩ ndĩrakwendera maũndũ mega ndungata ĩno ya Ngai nawe rĩ tondũ wĩ ndungata ya Ngai rĩ actually you have the ministry we wĩna ministry Ngai akũhete Apostle ena ministry Ngai amũhete na ministry ĩyo no mũhote kũmĩnyitĩrĩra na no ngene mũno nginya ngĩmũhosti haha mũrĩ erĩ Apostle mwena wa ũrĩo na mwena wa ũmotho Bwana asifiwe sana amen korwo tuĩka guo tukiuge amen na by the way no nginya nĩ ũraga ciugo nĩ njũĩ na kũu thĩinĩ ũrauga ciugo cia kanua gakwa itiraigana no rĩu rĩ reke ndige mũrũgamo ũyũ ti wakwa na ti wa Kate Jinjo nĩ wa Saimo nĩguo na by the way Apostle nĩ harĩ handũ tũramwĩtana nĩ agoka kũ nĩkĩ wakĩmaka itakĩũĩ ona nĩ mũraria aca rĩu magĩte gwĩtana rĩ aca we cukĩra haha ndauga atĩrĩrĩ mweri 11 rĩ nona mweri 11 tutanamba ku recap no by the way tutire twa recap nawe uhoro wa ndine ria twekire uria guku by the way ndorire ni yagacirire muno yari thaka muno it was so beautiful twari thaka muno niguo riu ri tugithondeka atiriri ni turikoragwo na dinner after every 3 months okay na tugithondeka dinner ĩyo ĩngĩ itũ nĩ mweri 11 pre-Valentine's dinner okay tukimithondeka ya mweri 11 mweri wa keri that is next month we have about like 2-3 weeks okay from now na riu ri ni iria ndirerire atumia marake nire na ndiramwira ni ngumwitira Apostle Eddie na riu ri dinner no ri no ni ya single mothers single fathers widows and widowers wagithi ndakiri haha riu aroka na capacity no na ni ngoka yewe ndugoke thaa ici ngire we married we I'm married but right now I'm in a very critical condition we crisis yaku ri ni ngoka ndina rĩrĩ ndina experience ya kĩhiko ya kĩndũ mĩaka 2 months 2 years no na 2 years you are still in the honeymoon period no yes the dust has not settled but actually you are still in the rust you are still in the rust kiria kegwera ndo mwekete no murarasta no kona mutumia waku ukamurumiriria uguo maitho ukatwarana nake uguo bedroom atakire hindi ngatiga gutwarana nake ndona dust ya set ugwe yagwathi Nĩci gũici ũraria no citũme Wakamaina Wakamaina nĩyo tũrĩ for now no cicũngĩre ngũĩ itigacũngĩre ngũĩ ũyũ nĩ mũthuri waku na nĩtũmwendete no rĩu nĩ ngoka ndina ndũroka hihi no nginya ngoka nĩkĩ nĩ ngoka ndina gĩtũmi kĩiganu no ũkire gũtuoya kĩrĩa na wĩnja mũtigetĩkĩria nyingĩre no producer bitũ tondũ nĩ cingũrĩ aca rĩu reke ngwĩre Kenya ngwĩre thĩna ũrĩa warĩ ho na producer witũ ndĩwengĩ gũtirĩ andũ a rika rĩake rĩu yekaga atĩa tondũ gũtwarĩ athaka rĩ rora producer ĩkĩtũrora ũguo kahora yaitaga mata ĩgacoka rĩu ĩkaigua tha nginya andũ ngĩmĩkũma ngĩmwĩra we gũtirĩ mũndũ wa rika rĩaku na no atherete biũ
But we really missed you. Na nä twarä na ihinda rĩega mũno na we are hoping ati rita rĩrĩ Ngai nĩ egũtũhe ihinda rĩthaka mũno na nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ tũthiĩte tũgĩkĩranaga tũgathiĩ tũkĩmenyaga mũthenya ũcio warĩ mũthenya mwega tũkĩhingũkanĩra ngoro mũno mũndũ ũrĩa ũtahotire gũka rĩ nĩ one of the facilitators aitũ tondũ facilitator ũmwe arĩ mũndũ gwĩtwo kana tiguo metagwo aria metagwo facilitators kana metagwo spokesman sabe niguo he undu metagwo ona ngĩko atĩ ningĩ ndikĩrĩ mũthomuti atĩ ũkĩnjĩria ũguo spoke manicĩte atĩa spoke speaker spoker nĩ kwaria niguo man spokesman rĩu hau nĩ ũrahĩngĩca atĩ tondũ nĩ ũramenya atĩ ndirĩ mũthomu no ningĩ rĩ reke ndĩmwĩte guest our main guest ndahotire gũka tondũ arĩ mũrwaru he was not feeling well na nĩ tũragĩtĩkia Ngai nĩ ũndũ wa kũhona gwake na tũkamũhoera Ngai mũno na Ngai no akĩmwĩkĩte wega nĩguo na rĩu hau nĩho tũrĩ tũrenda kuga ndinĩ arĩ thaka in fact you missed no amisire muno twari athaka niguo na andu acio makiiturura pio amwe makirira tondu twaitururaga we ni gukwirwo kwiriirwo we ni kura worire we ni guteo we ni ki maundu macio mothe and it was fun ni ndamirораgira live na ngoda ndio kana ngona tu comment ndari ni kwanja ndari muthaka no riu ri butu ni cia guire kengwire wenyie Ngai akuhe asa ni butu cia guire tondu no rewe thambite bai ndethambite fiu ngekirwo ginya butu no riu ngirira ni tondu wa kuhotwo ni Ngai ri cikigwa riu ni ndoniro icuite mwe hangi kigucia ngiuga ni kurira wariraga ni kuhotwo ni Ngai baine ni ndahotirwo ni Ngai muno ni kuona andu acio the mokite na ngikigoca Ngai guthomire tu comment Sarah Karanja Muhoro. I must pay the February one for my beautiful mom. She's a strong woman. Amen. Wow. Amen. Wanjiro Getau. Good job, Kate. May God bless you, Sana. Next time, join single men and women. Nitoga tha ici. Nitoga. Haya, kwena Eve Moura. Hey, Kate. Nakupenda tu bure. You are such a beautiful, wonderful, and such an encouraging lady. You looked awesome at the event. Thank God you, darling. God will surely bless you again and again till Shanghai, girl. You have all what it takes. Please panga event ingine ya both widows and and single and married. Much love and God bless you. Thank you, well darling. done, Kate. Faith. Oh, ya leto Grace gashugia. Wa maitha ciagirauga next time we eat singles who their husband are out of the country. Asa. So matigeto. No to meta single. By the way. Matire single reke tu fafanue hau. To mena ginya andu akumariria mena matiyo riri matiyo tigaruo rwa distance. Gutire ruo rungi moi matiyo ruo rwa gukwirwo na tutikwenda kumagwatia ruo ruu nigetha matigoke ma confess maundu maria tondu ringi tukihoya nigetha Ngai atuhe athuri na twikire maundu atuninire ruo tutikwenda kumaingeria thiini wa ruo ruriku so they understand yao ni ya couples ikoragwo ya couples ne ni kubanga ya couples we riu no ubange ya couples ni kubanga ya couples especially the young no edi all the wait couple is a couple no na we na miaka igana two bob ndogathake na experience hiyo no na two bob you are still in the last no dogu ndigwo ndakwira nikubanga ya couple na bado ya couple goals by the way yes a couple goals so, that one can be very good by the way yes did I advise hiko by the way okay yes Nidra advise hiko aikoro no mwena seminar no mucoka mucokaniririe ta andu aria maikarite kihiko-ini munjite ngoka actually ona kirio ngikorwo wina kio ri ni challenges iria cikoragwo from day one of marriage no muiretu na mwanake matari marahikania makoragwo mesawa no mahikania aingira gwaku nyumba kora ni ungorotaga muthenya wa mbere wiki ya mbere aigua ta ngiura akarigwo kimundu giki ri kirangorotaga na niguo kironeka gi sawa by the way nigwika ati tondu ndina experience iyo na ndikona kumiaria ni ndimiaria that is a topic na no niguo serious iko ya mbere
nä ndä å kaga kwaria nä ndä må he ohoro omenye rä u å ramenyerete rä u we wä njana wä sawa wä wiki waingä re nyå mba na to nginya å ruge rä u haha hena må tumia na no nginya å rä a irio ciake ona å ngä ka atä nä ndagä komete å guo ngaigua njana wä humbå rä tie ngarigwo nå å kire å rä rä ngaikä ite kä å na guo nä må tumia akuä må re itarakä menya ndä rakä menyerete gå koma ndä ika ndå ramenyerete gå koma wä ikanä tie rä u no nginya wä cokanä rä rie nä wanyita by the way it's a very very big challenge andå magä ka adapt gå tuä ka atä rä u nä må kåhota gå ikarania haha nä o andå moragä ra between 1 and 5 years moragä ra ha å kaigua må tumia ingä ra kä oro kana å kaigua njana ingä ra kä ora karingandone twa ona ndarathiä kå nene ngai ndarathiä kå nene ũkamaka araringä ra hau å rä akorwo hihi må ikaraga kä rä a bedsitter no na bedsitter kana ona kå rä a må ikaraga hau å rä aringagä ra hau å rä akaingä ra kä oro na må tikå gå rä te ya fresna å karigwo ngai rä u å yå å rä aikara karä nyamå aya nä må ndå ahika ona nä wikaraga å hingä rä irie kahinda karaihu å tangä gä thiä tondå rä u rä ta njä ra sitting room wä harä a na kä oro kä harä wä ingä rä irie må no kana å gateng'eraga na kå u nja å gathiä gwetha ini tondå rä rä ndå ä må ndå å yå ekå gå kua atä a ndå ä ekå react atä a until the dust settles down okorwo nä kå rä a ndå rarä a å kahå na å rarä a tå irio tå nini Nĩgetha- cambithia until the dust å kararaga wä må hå tu okorwo nä må tumia å yå å menye nginya mwathiä gä ko-inä kä å hiki no nginya ahorie thitima tondå ndaramenyerete kuonwo ona ndoä å kå muona å må kuä atä a ta njä ra ndoä å kå muona å ekwaga kå nyona one na gå å gakora hena ndonyi na gå kå nä cingä ire kana nona rĩngĩ gakuo karĩa kĩrĩte rĩ nĩ karĩa kawa mũnyinyi rĩ nĩ karĩa ka Mothers Union ndangĩthi na kau nĩ Mothers Union nĩyo nguo aca rĩu hau nginya hau nĩ ngũmabundithia nĩyo nguo kũu nĩkuo ndĩrĩmabundithagia na by the way topic ĩno tũraria rĩ ndũkũmeta tũraria ũru because nĩ tũra make sense it's a very important topic na nĩ ĩkoragwo ĩ njega mũno hĩndĩ ĩrĩa mũrarĩrĩria okay niĩ no ngorwo itarĩ na experience nene ya kĩhiko kĩega but andũ nĩ mekwenda kwĩrwo between 1 and 5 years nĩho andũ moragĩra actually moragĩra hau atumia magathiĩ makauga matikwenda kĩmũndũ between 1 to 1 year not 5 not 1 year between 1 to 5 years you are still in the last period no nĩkĩo ndakwĩra back to the center rĩu no waku ndegũkĩũra wakamaina ndũkore wakamaina nĩ tũikaranĩtie nake mĩaka mĩingĩ nginya tũtanakĩamba kũhikania rĩu nĩ kũrĩ andũ mataikaranĩtie courtship na ngwĩciria ona maũndũ marĩa moru piũ mũndũ angĩona he mũndũ nĩ nyonete harĩ we gũtirĩ ũndũ itarĩ ndona ndaigua agĩka tiga kwĩgatha nĩguo rĩu nĩ ũtuĩkĩte rĩu umekoma ndũgamĩte wega umekorea kwa ndoa yes no Ngai akĩrĩ o mwega rĩu nĩ ũkwenda ũthondekere andũ acio maũndũ mothe andũ othe rĩ we want to incorporate everybody no aririkana nĩ tuokĩte haha tũkĩaria na Esther my daughter tũkĩaria nake ũhoro wa teenagers ma challenges marĩa mageragĩrĩra and seriously andũ nĩ manjarĩirie mũno makanjĩra woi nĩ watũteithirie mũno nĩ watũhingũrire maitho mũno na nginya ciana citũ cikĩambĩrĩria gwĩka atĩa so we need each other all of us gũtirĩ party ĩmwe tũkwenda gũtiga either nĩ andũ arĩa hiku either nĩ andũ arĩa singles no rĩu niĩ tondũ ndĩ haha rĩ let me deal with this one tondũ I want to lead a group that is empowered niĩ ndikwenda gũtongoria group ĩtarĩ na my vision is tondũ kwĩna a certain group that I'm leading right now my vision is gũtirĩ mũrango ona ũmwe itekũingĩra ngĩgũthagũtha caimo nĩ ũndũ wa atumia ndigwa na nĩ ũndũ wa single mothers ona ũngĩamĩra wega atĩrĩrĩ ũgĩbanga rĩu tondũ nĩ wakĩnjeheririe hau rĩ reke njuge mũgĩbanga tũgĩbanga you are part of us nĩ sawa mũgĩbanga tũgĩbanga mwarĩkia rĩ nĩ mwagĩire na group ya atumia you already have a WhatsApp tiguo nĩguo hihi mũndũ ũngĩenda kũ join group ĩyo rĩ no aingĩre na nĩ ndĩraiguire mwĩna movement njega mũno by the way nĩ kaũndũ kega mũno kaũndũ ndĩrerirĩirie ndĩrona nĩ ũrameciria wega na agĩkorwo hihi mũndũ nĩ agũkĩhota kũ join group ĩyo na thutha wa mĩeri igana ona mũndũ agakorwo atĩ no ahote kwambia gabiacara gake nona mũndũ no ahote kwĩrũgamia ũrĩa ũterũgamĩtie rĩ nĩ thĩ kaũndũ kega by the way no ngwĩre ona we hau by the way kaũndũ gaka gatirekwo oro ũguo atĩ o mũgacemania ndina mũgathiĩ mũkarĩa na mũgakenanĩra hena maũndũ mangĩ makĩrĩte beyond that tarĩu he hĩndĩ mũrarĩ na mũcemanio kũrĩa na mũreta
anene igana ona maroka maramwariria nĩ ti kaundu kega mũno kau in fact Saimo kiria twina kio ri ndiũ kana nĩ tũingĩrire programu-inĩ already kana nĩ nĩ tũkĩingĩrire nĩ tũingĩrire ngwenda kwĩra andũ kuga atĩrĩrĩ twathiĩ mũcemanio witũ wa mbere rĩ na nĩ ndakwĩrire kĩũndũ gĩkĩ gĩaciarĩirwo ruo-inĩ out of losing my husband ruo rũrĩa ndagereire rĩ Ngai akĩnjĩra nĩ kũrĩ andũ angĩ magereirio ruo ta rũu matangĩhota kwaria ũrĩa we ũraria na ndathi kũria Ngai ciũria iria ndamũririe nyingĩ mũno rĩ anjĩrire ndagũtua kĩande gĩa kũrĩrwo nĩ atumia aya tondũ most of the people arĩa me thĩinĩ wa society nĩ single mothers na widows single mothers no mage gũshare ruo rwa gũkuĩrwo but one time I went to a counselor na akĩnjĩra ciugo cia makirie mũno anjĩrire atĩrĩrĩ divorce kana separation ikoragwo as much it is as painful as mũndũ ũrĩa ũkuĩrĩirwo na divorce nĩ ikoragwo ĩ nditũ makĩria tondũ no heal tarĩu niĩ Kamau akwa nĩ njũĩ harĩa akomirio ndagokĩra nginya rĩrĩa karumbeta gakahuhwo koguo ndangĩndurithia ĩnĩ hau ĩno ĩngĩ no ũheal ũcoke ũcemanie nake na mũndũ mĩaka 5 good years ũtarĩ wamuona ũcoke ume ũguo wĩcirĩtie nĩ wahona na especially if you did not seek help ume ũguo wĩcirĩtie nĩ wahona ũgĩkinya taũni ũyũ you go back to square one so this is even worse than death itself na ngĩkĩrwo atĩrĩrĩ mũndũ ũkuĩrĩirwo nĩ ahonaga na ihenya gũkĩra mũndũ ũdivorcete kana mũseparatete no anyita so I took that initiative ya gukorwo atiriri andu aya ni gwenda kumenyerera ngoro yao aria mekunjitikia ni gwenda kumenyerera ngoro yao na ndikwenda tu kumenyerera ngoro yao to taru hindire twari na dina ya mbere yari ya mweri 25 it was 25th of November last year na tukigena ihinda rĩarĩ rĩega mũno tukiaria ndeto ciarĩ nyingĩ mũno tukiriranira and we were very smart ukaigwa mundu auga wow nie ni ndakena ni guka kundu ta guku no rĩu rĩ ngĩcoka tũikarĩte hau rĩ kĩndũ kĩngĩ gĩgĩciarwo thĩinĩ wakwa atĩ no nyende kuona mũtumia ũyũ mũkuĩre agatigwo na ciana nĩ mũthuri wake no nyende kuona atuĩkĩte empowered atĩ thĩinĩ wa akaunti gake no akorwo na 5,000 athĩhĩire ciana ciake school fees atĩ ihinda ta rĩrĩ kũracokwo thukuru ndegũthiĩ kũhoya nĩ ũranyita ndegũthiĩ kũhoya ndegũthiĩ gũtĩkĩrwo advantage na Simon akengwĩre thĩna nĩ ũtũmaga atumia matĩkĩrwo advantage atumia ũkaigua mũndũ akiuga niĩ ndarĩpirwo thiĩte njĩrĩirwo irio niĩ ndathire ngĩtĩkĩrwo advantage mũndũ ũcio anjĩrire itangĩamba gwĩka ũũ nake ndegwĩka atĩa nĩ ndĩrenda kweheria kĩũndũ kĩu completely atĩ mũtumia ũyũ wa ndigwa nĩ ekũhota kũmũnĩ mũthuri wake atarĩ na kĩndũ kĩngĩ kĩramũthĩnia ciana cia andũ arĩa angĩ magĩcoka thukuru ona wake nĩ acoka thukuru ciana cia andũ arĩa angĩ magĩthiĩ university ona ciake nĩ igwĩka atĩa ciana cia arĩa angĩ cikĩrĩhĩrwo nyũmba igĩkoma wega onake no ahote kwĩrĩhĩra nyũmba nake nĩ araumagara rũcinĩ agatinda na andũ gũkũ nja akĩendia thoko agatinda akĩendia boutique agatinda akĩendia handũ ũndũ ategũtinda na meciria magwĩciria woiyeia mũthuri wakwa nĩ andigire I want to see an empowered group nĩ ũranyita nĩgetha rĩrĩ ona hĩndĩ ĩrĩa tũrĩharĩria nĩ ũndũ wa wendo rĩ hĩndĩ ĩrĩa tũgũkinya kwĩharĩria nĩ tondũ wa wendo rĩ ndũgũthiĩ kwendwo nĩ mũndũ tondũ nĩ ũrenda kũhe irio ndũgũthiĩ gũcemania na mũndũ ũhe fake wendo fake wendo ũcio tondũ nĩ ũrenda kũrĩhĩra ciana ciaku thukuru ndũgũthiĩ fake wendo ũcio nĩgetha mũndũ ũyũ arĩkũhe gĩa kũrĩa at the end of the day I want to see empowered people and it is possible tarĩu hĩndĩ ĩyo nĩ twaririe na anene a bengi maigana ũna na nĩ mokire na magĩtũbundithia they taught us a lot na magĩtuonia mwagĩrĩirwo nĩ gũkinya makinya maya mwagĩrĩirwo nĩ gũkinya haha mwakinya haha mũkinya haha na ndĩratua atĩrĩrĩ Simon gũtirĩ wabici ona ĩmwe itekũingĩra ndĩrenda tu o Ngai ahe hinya na ũhoti na ahe afya amen nĩ wanyita ahe afya rĩ niĩ ndirĩ thĩna I'm a confident woman nĩ ngũingĩra wabici o yothe nĩ ngũka kũrĩ we Simon ngwĩre ndĩna gĩkundi kĩ haha ciana ciao itithiĩte thukuru nengera 500 tũmarĩhĩre thukuru marĩhĩrwo tamu ĩno rĩ ĩyo ĩngĩ Ngai nĩ akeyonania nĩ ũranyita
desire ya ngoro yakwa ni kuona andu aria ndira lead ona makoro me andu kivau kana makoro me andu igana rimwe. I want to see an empowered woman, mutumia utagatikirwa advantage, mutumia o ati andu aria angi makiruta title deed cia migunda ona kena gacere na kuhandu ni undu wa ciana ciake tondu andu ni maiguithitio ruo, andu ni maririte ngwenda tu nduike tu o kiande kiu Ngai anjirire maririre tu o hanini tu mundu okarira haha ri akehura na nguo ino yakwa ri rucio agathia ko ciande ciake agaciambararia akauga nima ni kuri Ngai woyanaga ringi niguo na ni tugikoretwo tukiaria na andu maiganona as we speak twina group ya andu ari serious. You know there are people who are not serious. Amwe ni mekuga ni bio renda kuria reke twirorere reke twike atia, but as we speak I have a very serious group now ina andu marutete nginya mbeca cio cia commitment na tukanjiriria kaundu tukahingura account tukahota gukorwa ati no ni tukwambiriria nginya ogo ni maundu ma table banking twambirie maundu mau tu save mbeca cigana na uria turerirwo ni bengi then after that gutiri mundu. I'm telling you Saimo, vision ino ndinayo iria Ngai araheire tondu it is not something that was just born like that ni ruo ruria ndaiguire Saimo ngihingirwo nyumba hindi imwe Saimo ngiaga gia kuhe mwana wakwa hindi imwe ngiuria nari korwo muthuri wakwa muoyo na nigetha mundu ucio ungi we hau ndakanorie uguo ri ni ndiratikira initiative iyo ya guthie ni gukora andu na please we wanyona ndagukora ndigukora ngukorete on my own capacity ngugukora tondu hena group ya atumia andigwa na atumia single mothers magienda tu ndiramerire atiriri turafatara ni andu afengi nderaga tutirafatara maundu manene nona ndege kiboeng kiria githiaga kundu kunene muno kiria gikuaga andu magana ri gikiuma haria kipaketwo ri gitindikagwo ni gatinga gigatindikwo gigacokio na thutha gigacoka gikagucio gikonererio muniuru runway-ini nuranyita giakinya runway-ini ri gitifataraga undu ungi kuma hau ni kwionia direction na kuma hau ni gwika atia ni guthie atumia aya aria maranjigua na aria megucoka mone video ino marafatara tu o kugucio tu makinyo runway-ini kou kungi ni megwitwara nuranyita riu twi harakati-ini cia gukorwa atiriri twi gatinga kau na kuria kungi guothe ingihota kuingira ri ni kuingira kwe makambuni ni kuingira mabengi mangi ni kuingira institutions kou guothe ri tu no tutinga tungihota gwika atia ni kwenda andu aria mendagia properties partner with us reke tugie na partnership na inywe na bengi undu ati no tuhote kugurira property ithwe tutigwo tukiriha property iyo tondu riri Saimo ni taru ni njigwa gokiendia migunda na by the way migunda yaku ndigwite ina scandal niguo na no tupatine na andu ukakorwo atiriri ndingihota kuruta ciringi 100,000 je mwiraga andu marute no tungithie bengi tumakore tumere turenda kugurira mugunda uyu ni ndirutaga o muico wa mweri ri 200 magana meri ana ugate 200 ngirita cigana aigire no we okugite atiriri mugunda ni 100 niguo no ndathi bengi ni kungurira na mugunda ucio korwo ni wakwa ni ya uruta moko-ini maku we ya urehe moko-ini mao we are partners with them mahe duration ya time ngoro ngiriha 200 ngirikia kuriha 100 ri Saimo ndikwenyitira mugunda wakwa wenyitira haku by the way we are partnering with those people na ni tuguthie the baby steps ni tuguthie tu oria turithie o kahora na ni ndiramenya ati ni kuri kundu tuguthie na andu aya amen na riu mweri 11 February it is going to be a pre-Valentine's dinner na ni dinner tugoka kwaririo ni andu matiganite ndikwenda kuga ati riu ni dinner ya kuthie kurira gucakaya ni turakirire karathi kau gakurira gucakaya no na aria meguka thutha uyu gutire mundu tukwenda arirage no we ihinda ria kuria kurira ria kinya wike atia urire gutire mundu gakujaji
na nigakorwo idina ya mwanya muno to ni tugakorwo na andu maroka gutwariria uhoro wa investment uhoro wa maundu ma microfinancing maundu macio mothe uhoro wa ciama tari ugakorwo ukiona ginya tari ugoro ni Hustlers Fund it is being rolled out kuma mweri uyu ungi ikororwa out atia inywe muiguage andu ni maheirwo mbeca na tumia me mbeca nyingi muno we have women fund we have so much money for women no tondu nduri na capacity ya gucioya as an individual rekei tuke tunyitane we mwahota urio guka urio guthie urio kuya kioneki giki atengere nakio I am very sure ni kuri kundu tuguthie so mweri 11 gakorwo a very special dinner na nindeta ku invite andu aya ndimere tumoke charges ni ciringi 1,500 no nindenda tondu ni mweri wa wendo Saimo ndenda kuhe andu a mbere 100 the first 100 people na nituthiangite by the way but the first 100 people mekuriha ciringi 1,000 tu tondu ni mweri wa wendo ndarihira au atatoi na una makionaga ndu wa ngutumire Imira makiona. Kedia gutumira ha ndikari verse. No ni ndarihira andu atatu on a very serious note. Ngai akurathime Saimo. Ni tondu ona hindi yo by the way ni warihiria andu maigana ona. Ngai akurathime. Ni ndenda gu support kioneki giki. Riu ri andu atatu already ni marihirwo acio mekuriha 1,000. The first 100 people mekuriha ciringi 1,000 tu tondu ni ndenda tu incorporate andu aingi toria kwa hoteka. It is not about ati Kate ni etanire andu moka. This is in fact undu riu ona ni uratigire gutuika wakwa. Irati ni no kioneki ndirari nakio. Ndiragiikiria andu maroya riu we are running with it so nigwenda kumu invite officially mweri 11 ku tugakorwo twi haria Bruce Springs Hotel Thika Road nikuo tugakorwo kwambiria thaa 8 cia miaraho na rita riri tutirenda atumia theri we have realized ni kuri na arume makuireirwo ni kuri na arge matigirwo ni atumia ao magitigirwo ciana they have been single fathers no na tutikumeta single fathers tukumeta able fathers they have been there they have been taking care of their children na undu cio magakorwo makiwika na ngoro imwe makarera ciana ciao nginya cikakuigana kogwa we are incorporating them tugakorwo na dinner ya single mothers single fathers widows and widowers tugakorwo turi ithuo na reke ngwire Saimo ndukone undu uyu tari wa ithako wahota kuona haha mundu akiuga hindi imwe after a very long time twathiete dinner handu kwa Kitijiji office ngama host haha na uguo ni ndenda gukima invite na oho ni gwenda onawe kwaga ku invite not being a single father tondu ni gukuhoera Ngai kihiko giaku giture na muture muno muture mwe muoyo nigetha mukenanie beside all the challenges that ikoragwo kuo thiini wa kihiko you grow together you learn together to gutiri kindu gikenagia mundu tondu riri ona Ngai akiuga nake Ngai akiona ti wega mundu ature wiki akimumbira muteithia riu nguoya Ngai kihiko giaku we ndugoka ati we tondu we single tondu ndugutuika single thiini wa ritwa ria Jesu no ni ugoka nigetha ndu makuone makuge ndungiagoka undu kamwe ungi contribute na Ngai witu ni agakigocwo nundu uhoro ucio dress code igakorwo red and white riu tamboro ria andu acio ria magakorwo maria thaka gwakwa giguthaka nditiguthaka red and white that is for ladies and a touch of red and black for men a touch of red and black for men ona no uketuona gatai ka red ona no ukiona mufuto wa red ona no ukiona shati ya red ni joy ni tugakorwo turi athaka very beautiful very beautiful tukinye tene tuhote gukorwo tukiaria na andu maigana ona because I believe number one I believe an empowered person ni mundu utangienyenyeka very true mundu empowered wina gaciringi gake muhuko ona agithii uguo ni aiguaga na mundu uremenya ni aiguaga sawa ati no uhote kugura ciana ciaku kamutu gutari na hau gutinda ugieterera ati ni muthuri uri ukakuhe kindu na tutirauga ni uru so I want an empowered group because it is possible na ni njui ni tuguthie kunene ni tondu Ngai ni egutwika wega na ndimacokerie ngatho ona aria marihite tondu no kuri marihite na this time turahuriha na pay bill ni tondu ni maetikirite kuriha magetikira kuona kioneki giki na makarani nakio Ngai witu amurathime I want to promise you one thing that your life will never be the same again amen amen thank you so much na
He njuge atia ndukiaga kaundu ngi ndingiaga kaundu ingiuga na undu uri ingimera ni atiriri hindi ria opportunity teno yaumira ri no opportunity teno ndiumiraga muno itikira kumira uthi utukane na andu aria angi tondu tariu ringi ni ucemanagia na mundu agakuhurira thimu agakuhe rugano ukaigua mundu ucio ethikiire no ukaririkana atiriri ndanaigua rugano rwa ng'ania na ngarwari okay ndirakiuga ati rwake ti ruru no ndanaigua kaundu kangi koru makiria magaka uguo tariu hindi o umira ri umenye wathi wacemania uguo kwacemania na kid ukaigua experience yake kid nake athia cemania na mundu ungi ukaigua experience yake ukamenya aya uguo na tondu ndiraturaga ndithikire haria kwina andu mageri na maundu maritu kwi maria ngereire uguo ndugetikire guikara hau itikira umire ugoka mucemanie na andu mumingo na wakigwa muthenya ni gwakorwo nginya na kiria gugakorwo ruto mundu hau wahota gukaruta mundu hau na ona muthenya ucio ni ndiretikia ati Ngai ni agetikiria apostle akorwo kuo tondu ona ni kuri andu angi maragerera maruo maingi muno ni kuri andu angi nginya thuri ao makuire kana atumia makuire ni undu wa magongona maria maturumagirira very true ni uranyita magituika ati we ukoria mundu niki mwekanie na muthuri waku hatiri oire ngu agithie ona hiko imwe gikoraga cigwaga ni undu wa magongona ni undu wa magongona riu mundu ngienda guka ringi ona no ende guka gucemania na apostle no oke maranirie nake amuria atiriri haha hathiaga atia tondu reke ngikwire mungikorwo ati muratwarana thavari imwe andu mohoretwo ni Ngai matari na mihinga ya kuohwo ati ona mbeca cianyu mwanyita itirora na mucoke mukorwo mwina ngurubu te no murathie hamwe rugendo rumwe I can tell you can do exploits we can do exploits thank you muno Kate na Ngai akurathime na arathime movement ino yaku tondu ndio kana ngumita movement na kioneki giki githie kunene muno amen no ko nitugakora ati we niwe Ngai amurite ugaoka uteithia atumia aya na athuri aya itiguo tondu Ngai ni akiamuraga mundu akaoka akambiririo undu uguo ni nguhoera undu ucio thie muno na njira njokerere andu ringi ndimere magetikira muthenya ucio uga ni tariki 11 ni tariki 11 February na ithe to namba yaku magukuhurira ni kumahe namba yaku ya thimu no ni tugupini riri ni tugupina kindu gigwitwo till number na till number this time ni tukumipini hau nigetha andu no mamihuthirage na no mahuthire gutuma indo ciao na no makuhurire thimu venue no wa Kimera ni Blue Springs Hotel haria Thika Road na ngwiciria twatigia wiki ta igiri tu actually ni like 2 weeks no ni ndirakimenyaga ni amwe ni maramba gucokia ciana thukuru na magicokia ciana thukuru when we settle down ni ndiramenya ni tugukorwo turi aingi na ni ndetikia ati Ngai ni gutwika wega na njoke ndimendithirie riri aria hihi methe muno maraiguo na muturire ni ukinyire mwisho Ngai witu niwe kurora aria matari na andu akumarora mwitikire tu kwihoka Ngai Ngai uturiragira akaigua Ngai utwitaga gatuigua mwetikire tu kumurira na kumwitikia ni tondu wa mwitikia ni eguka Ngai amuhe nginya indo cia gutwara ciana cianyu thukuru Ngai amuhe indo mutikae guconoka you will not suffer shame thiini wa ritwa ria Jesu na inyue mwana guthwo mugakorwo mwithi affliction will not arise for the second time ni tondu Ngai ni eguka kumucerera na ni oguka kumutua kindu kingi mwaka uyu turambiriirie reke itwambiririe tunyitanite reke itwambiririe twina vision na ni ndiretikia ati at the end of the year tugoka haha na ni tukauga look at what the Lord has done thank you muno Kate na ni wega ni kwenkarĩria andũ aya we ni ugerire maundu maingi muno na kuri wega gutiri undu utagereire rejection gukwirwo gukuo maundu macio mothe and I know you are in a good position gukorwo kihũthia undu tocio uguo ni ngwiciria ndiri no undu ngiri wa kuga aikorwo ni ukujitikiria riu no tukirikirie hau na metikire kuriha ndineyo metikire magoka ona ni ngoka njika ona korwo ngaikara haria thutha kana haria mbere na ndi akwira ni ngarihira atumia atatu ona no nyongerere angieri ndiri acio atano na ni riu ndihe ni ukumarihira atano of course Ngai akurathime Ngai akurathime muno ndijaga atumia ugu ingi oyo ugu ndimwe kayo ugu muthimu uyo na hindi wengi ni thwa marihire and they were very happy na ni ndetikia Ngai ona we mundu hihi ungikorwo wi hau by the way na no uhote gu support mundu mwetu uge atiriri mutumia wa ndigwa reke ndimurihire ndamurihira ri athie atindanie na ari angi
we hau we na kambuni yaku ungienda guka ona taru ni tuge andu a migunda andu aria makorwo na makambuni ma insurance andu acio the ungienda guka gutu support no waranirie nani na thimu iyo hau uke tu support uge atiriri ni no hote gu support atumia 5 uge atiriri ni thiini wa irio iria ikario no hote kuhe atumia 10 kindu gia kuria o aranirie na ithue tondu ithue ni ithue inyue ni inyue andu aria turikoragwo tukipatina na inyue na the earlier the better ithe tiguo tondu riu ningi hindi ria turigithia thia ri ni turikimenya ni atia turikoragwo tugigika koguo wewe mutumia wi hau tiga gweterera tondu weterera muno ri ni ugatukora tuthiete muno na hii kiria tugagwitia ni ukaremwo ni kurutana ni ukaigua uru ni ukauga andu aya ni mandega o ri turamba kiondo giki ri reke itukiambe twi hamwe na nigetha tuhote gutwarana twi hamwe namba yako ya thimu ni 0722 278742 0722 278742 na we utasubscribe te YouTube channel yakwa Kate Jijo Official itikira gu subscribe na nigetha uhoro cio ukorwo wi mwega Ngai akurathime na gwike wega.